Makumi ma AIKARI aria maturite gicunjini kia mugunda wa eka 80 WODINI ya KAIMBAGA NYANDARUA marita MATHIKUOTA ni matetete kwagagio ni abithaa umwe wa MBIRARU akienda kumaruturura. Ngucanio yukite uriria AIKARI ya KAIMBAGA matetete kuongerereka gwa ciiko cia uhami wa migunda ya muingi oro hamwe na ya thirikari. Turari magona akiona ki arari o wa gwitemera kuu ona aciari ake no wa gwitemera kuu no riria ara nire wira arathie kwa jeshi mwanake wiho itagwo Mwangi na ni mwandike ni thirikari ni mujeshi aroka arajie guthie mawabici haha na haria tondu ena mbia na ithuĩ tutire agathie kwa Minister of Lands agathie akarora agoka na title fake akaingata andu riu turakiuria atiriri kai wabici ya anti corruption ri ya irutaga wira uriku. Akiaria thutha wa gwikinya mugunda-ini uyu niguo guthikiriria mateta ma AIKARI, DCC wa Nayandarua ya gatagati Kenneth Kiprop na MCA wa KAIMBAGA Mwanginyaga meranĩire kumurika ngucanio niguo AIKARI mone kihoto. Kwarat nikuo kurahuthirwo kororia muingi na kungigikinya ona migunda ni gukineanwo mugunda ucio turimite miaka iyo yothe ri ona ithuĩ minister no uhe ithuĩ tuhana squatter ona ngoro mundu ekugairwo gakuota aria matari na ha kurima handu hegirirwo andu a Kiambu andu gutoikaine na nigetha ona ithuĩ tuone gwa kurerera ciana citu. Ruta ithuĩ CS twarikirie cukuru tukarite gutari mawira ucio ni mundu wira wa jeshi ithuĩ twethete mawira tukaga ithuĩ kai tukaumirira ko twethire mawira tukiaga ni atwera migunda ithuĩ tukurima turairwo migunda yo ni aciari itu ithuĩ no tukuhoe CS ona ithuĩ tungiona mawira ta mau ma jeshi ri ona ithuĩ no tukena. Ihinda-inĩ riu morĩtie AIKARI gutugeria thayo gatagati-inĩ kao na abithaa uyu wa MBIRARU riri thirikari iretha kihonia kia ngucanio ino. Acio marauga ni ahe mugunda ri matikiumire kai turandiru na ghost tondu ngituma ati ukatuma kamwana karaciarirwo ro riu Nyandarua ati niko karoka kuingata andu guku. Nduini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.